Wĩ mwega muno makiria. Umuthi ndoka nguthomere karugano ka Rakeri. Ngithoma Bibilia ni ndironire ciugo iria twaragia ni iri hinya muno makiria. Ndoka ngwire karugano. Muthenya umwe ni ndatwikire wa guthii thibitari na kuheo mwana. Ngiheo mwana wakwa na njira ya kawaida. No ni ndaiguire ruo ruingi muno makiria. Ngiuma hau ndarikia thabarĩ kau ndathie rumeria andu maigagwo ri. Ni nderire Ngai ndukanareke heo mwana ringi uguo kaba ingiheo na CS. Ni ndaragia o ta uria ungiaria undu ni undu wa ruo no reke ngwire kumania na hau ndiumire hetwo mwana ungi no ndathiaga CS ndurite thiete CS. Riu ndoka ngwire atiriri ndirathomaga rugano rwa Lea, Jakubu na Rakeri. Ndirakinya atiriri riria Jakubu atwitire wa guthiri Rakeri ni aire ngai cia ithe. Aiya ngai cia ithe ri baba wao wagiuka gwika atia kumarora. Onokaga kuria Jakubu niki mwihithire niki murire kumbe Lea ni aire ngai ciake. No baba wao ni amenya ngai ciakwa ni njie. No kagwetha ngai icio ciake thiini wa indo cia Jakubu ri ndacionire. Kumbe Lea Rakeri acikarire tondu baba wao riria abatie arugame ageithie baba wake. Mwana baba ndikurugama tondu ukiwe twina kahinda gaitu kake ka mweri. Koguo Lea Rakeri ndarugamire. No aregire kurugama niki tondu aikarire ngai icio. Riu Jakubu ni amwirire kiugo akimwira atiriri thie ururie indo-ini citu wakora ngai ciaku ri mundu ucio gukora nake nacio ri ndegutura muoyo. Like augire atiriri no riri uria ugukora ari na ngai ciaku ri ndegutura muoyo. No angiamenyire atiriri ciari na mutumia wake uria endete ri ndangiaririe ciugo icio. Koguo muthi ndoka ngwire ni kuri hinya wa kwaria. Koguo no ugarure muturire waku na ciugo iria waragia. Waigua andu makiuga ni kuritu tiga kuga ni kuritu. Waigua andu makiuga like menyagirira muno ciugo iria waragia kwacariria wi murakaru. Ndirenda gukwira atiriri Rakeri ndakinyitikire ni agithire na mbere na ngai icio. No reke nguthomere gikuo kia Rakeri tondu ni agikuire. Tondu niki tondu Jakubu augire atia no riri uria ugukora na ngai ciaku ri ndegutura muoyo. Koguo kwina ciugo cia iguru. Koguo kwina ciugo irathamaka iguru na ciina authority. Haya thutha ucio Jakubu na andu ake makiuma Betheli magithie na mbere na rugendo na matiagaire hanini makinye Efiratha ri Rakeri akiambiriria kurumwo na agikorwo ari na thina muingi muno. Na tondu ari na thina muingi muno wa guciara mumuciarithani akimwira atiriri tiga gwitigira tondu uri na kahii kangi na atanatuikana tondu ni gukua akuaga agitua kahii kau Ben Onini no ithe igatua Benjamin. Kaguo kwina ciugo ciaritio no muciaria ndamenyaga. Koguo ndoka ngwire atiriri ciugo iria ciothe utamukana kanua gaku reke ciugage ciugo icio cikoragwo ni cia mawega ni cia wega tondu ciugo ingi twaragia tukariria andu aria twendete kana andu aria maturigicirie kana ciana citu ciaga kuhinga thiini wa njira imwe kana njira iyo ingi. Na hau niho ngukinya wenda guthoma rugano ruu ri thiini wa kiambiriria 35 ni gikuo kia Rakeri na kia Isaka. Na hau niho ngukinyia video yakwa ya muthenya wa umuthi. Thengio ni kwendie ndorera ndetagwo Magi. Ngai akurathimia gutongoria na kwende muno makiria ngina hindi yengi. Kwa heri.